Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi augite mĩthingi ya bamĩrĩ nĩ enyenyetio mũbamĩrĩ itiroyo noritu uria ubatie akiaria hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atungatĩri a ndini itiganĩte cia kĩroho. Pastor Dorcas nĩ akomithitie ihiko cia hũra ũmwe akiuga gwĩka ũguo nĩ gũthiĩ mũgarũ na ũmbi wa Ngai. Kuringana na Pastor Dorcas, Ngai niwe mwambĩrĩria wa bamĩrĩ na athĩrĩirie athuri gũikarania na atumia ao. Family is under attack. Family values are no longer being valued or esteemed anymore. Families have no honor anymore. Marriages are no longer an issue. You have seen many people are coming with all those philosophies of men marry men and women marry women, and we say no to that. Marriage remains for a man and a woman because the counsel of God shall stand. Anyone who wants to destroy a society and a nation, you go that route which the philosophies of the new generation is taking us.